Nĩ itũra-inĩ rĩa Gĩcuhĩro mwena wa Kikuyu, aikari maugĩte ona kanitha matingĩthiĩ mambe mathikĩrĩrio nĩ maabithaa borithi na mamateithie. Thĩna wao mũnene nĩ ũrĩa wendia wa ndawa cia kũrebia itũra-inĩ rĩrĩ wongererekete, na arĩa marahũthĩka gũtwara ndawa ici arĩ arutwo a thukuru ona atwarithia a nduthi. Na ti mũciĩ mũno to nĩ depot ya bangi ĩraneo tũmwana tũnini twĩna maithikiri nĩtuo tũroria bangi na nĩtuo tũrendia. Kunyua bangi maiyeraga haha mokaga haha mataramũkĩte aingĩ biũ na ndaconokaga akĩmenderia na nĩtũkĩte nĩ arĩtwo nginya haha tũgekĩra gĩthomo tukahoya Ngai ehere nĩ aremete rĩu ngoma ici ciake irenda kũhũrwo na mũcarica. O marauga matiũĩ kana marĩ na andũ a kũmanyita guoko rũciũ nĩ tondũ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa andũ ethĩ nĩ kĩingĩrĩtie ndawa-inĩ ici, aingĩ ao rĩu gũtarĩ ũndũ mangĩĩkĩra tondũ nĩ matuĩtwo ngombo nĩcio. Anake aitũ nĩ mathirire, tũtiraruga ngima na kũhorera gagũkũ ndũngĩrĩithia kabũri ng'ombe irakamwo cirĩ kiugo nginya njau gĩthĩnjagwo. Twĩna ruo rũingĩ mũno, aciari tũhaicĩtie thakame nginya cukari nĩ ũndũ wa ciana. Arĩa makoretwo makĩhũra biacara ici kũratuĩka nĩ moĩkaine, no na aikari makamathigana kũrĩ maabithaa a borithi arĩa matacokaga gũkinyũkia ikinya o rĩothe, na handũ ha ũguo ona nĩ kũrangĩra marangagĩra gwake. Na mũcinga gũkũ atĩ nĩ agũtũratha nĩ atũrathe rĩu no egũtũratha eherete. Anene aitũ rĩ athigari rĩ nĩo mararuta wĩra na andũ aya a mihadarati. Rĩu nĩ ũndũ wa gũtũra tũnogetio nĩ thirikari ndĩratũteithia rĩ tũkona tueceria moko-inĩ maitũ tũmweherie, na nĩkĩo tũtarenda arare gũkũ tondũ ciana cia mĩrora gũthoma. Ona arĩa matarĩ maramenyekana na makoretwo makĩruta wĩra wa kwendia ndawa ici na njohi ngananie, aikari marauga gũtirĩ mũndũ matekũng'ethanĩra nake na gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wahuka kaimana nĩguo mathare ciana ciao kumana na ũkombo ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.